ngwataniro ya Kenya Kwanza mekinyi umwe kumwe matogoretio ni ari yothe maranyotira giturwa kiu no tha inya cia rucini ciehanda gutiuma na ndariri ciothe munini wa Ruto gutagathwo amwona nyumba cia mohoro itigwitikagirio kuingira mucii kwa Ruto ndomererie gikinya itangatho riu rigutafanio tha mugwanja cia miaraho no ona tha mugwanja ciehanda rugano ruma otarwa tha inya ndomererie gikiuga tha 11 niguo munini wa Ruto egutagathwo na ciakinya atongoria matiganite mambiriria kuma wa mbere yari uria wari governor wa mbere wa county ya Kiambu William Kabogo na gikanini thutha wake kuma arumirirwo ni senator wa Tharaka-Nithi Kithure Kindiki gukwa kiumo thutha ni mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua fanyika sasa. Mimi sijui bana, nataka niseme nini jameni, nyinyi mtaka kunitia kwa shida. Na umekuwa ndani ya mkutano? Umekuwa ndani ya mkutano? Mimi tangu asubuhi. Ndani. Kuna mambo mengi bwana ya kuzungumza Kenya. Tunazungumza Kenya, sio mambo ya deputy peke yake. Ukirikana kwaga kuiguithania no wagirire kurirukia federa ya munini wa President William Ruto gatagati ga Speaker Justin Muturi, Governor wa Kirinyaga Anne Waiguru, mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua na Senator wa Tharaka-Nithi Kithure Kindiki nikuo gucungiriirie ngayukano ngwataniro-ini ino. Mnataka nijicommit kusema mambo sijui. Mniwache bwana. Wallahi sijui. Ukirikana barathi ni igiri gatagati ga Kindiki na Gachagua, mwaho umwe ukiendekithia Kindiki na uria ungi ukiendekithia Gachagua, ngayukano iria irigirirwo kunino ni uiguano gatagati kao amu mucemanio wa gwetha kihonia no urathie na mbere. Ngiribotera Inooro TV zitagwo Jenga Waboi. Mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga athiete na mbere na kwiranira amugararuku maria ekurehe bururi-ini agigathurwo ta president wa gatano. Odinga aritie thiku ya kana icera-ini riake gitaro-ini gia gicoi-ini kuria akoretwo agitwikania kumatha kura. Wajiko wake bani niwe wina riboti ino. Ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance yobete gicigo gia gicoi-ini thiku ya kana ikigeria kugitira kura cia guku niguo itikenyenye kuma gikabu-ini kia Raila Odinga uria ithurano-ini hituku kuaga kura iria nyingi kuma guku. Ngwataniro eno ehungurite icigo cia kaunti ya Mombasa ikiendia wega wayo iri na kiondo kia mbembe-ini kiameranira maria gekira Mukenya yathurwe tongoria bururi githurano-ini twerekeire. Tutaleta kitu inaitwa blue economy, uchumi samawati, ambao watu wetu tuwapatia hao vifaa vya kisasa vya uvuvi na waende kwenda naye ndani ya bahari huku ndani kabisa na kuleta samaki mingi hapa. Baba akiapa leo siku hiyo saa 8 mimi niko kwa ofisi yake. Tumeelewana? Nimwambie baba atoe amri, utenda kazi wa bandari urudishwe wapi? Mombasa. Hata walikuwa wanasema kina mama mboga watakuwa kwa serikali. Niliuliza, jameni, Musalia ndio mama mboga au ni Wetangula ndio boda boda? Wakasema ati BBI tulikuwa tunataka vyeo, na ile wamefanya juu wameleta nani kijana kuingia kwa serikali hiyo. Raila aririkanĩtie mũingĩ wa Mombasa atĩ nĩ anyitire itemi inene harĩ gwako kwa reri ya SGR na ũguo angĩoya wathani noguo angĩgarũra ũthiũ wa gĩcũa-inĩ. Mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu, sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha. Hiyo jamaa anataka kuhadaa na kudanganya wakaji wa Mombasa. Utendakazi wa bandari utarudi hapa Mombasa chini ya serikali Azimio. Kila mahali unapitia ni duru ya uporaji. Wewe utapeana ahadi na hakuna kazi itafanyika. Pesa ikiporwa hakuna kazi. Tumesikizana? Kwa hivyo kama unataka uchumi upupuke, chagua baba Raila Amolo. Ile decision yako tutashikana sisi wote, wale tulikuwa candidates wote. Ukichagua chaguo ni lako na hakuna mtu atakupatia condition. Without a condition, baba be free to announce
tukiwa hapa Mombasa, ule ambaye anaweza jenga uchumi wa Mombasa, ule ataangalia maslahi ya bandari ni Raila Amolo Odinga. Atongoria aria moimete gukumereire Odinga ati matikugwa kuhunjia ndumiriri yake niguo kugitira kura ciake itikahurunjwo. Mombasa hii hatutokubali. Tuko tayari kuilinda kwa hali na mali, lakini Mombasa haitogawanywa kwa misingi ya dini na kikabila. Mombasa tuko na wewe, na Mombasa itabaki kuwa ngome yako, wala usibabaike kwa steering ya Hassan Ali Joho. Najua we are going to deliver your votes and we are going to take you in State House massively. Kwa baba atasimama na sisi mara hii kuhakikisha ile miradi mikubwa kama ya Dongo Kundu, kama ya Shimoni, kama ya Lamu, ile miradi ambayo itabadilisha maisha na uchumi wa pwani. Kwa yeye atasimama na sisi ahakikishe inafanyika ili watu wetu wapate makazi. Ngwataniro eno yendete Odinga ta mundu utari wa korona iroro ria ungumania gukiri ogwe koria mu Kenya etekire gukana muthura tariki 9 mweri wa 8 niguo agitira indo cia muingi. Ngiribotera Inoro TV, jetagwo Wajiko wa Kimani. Minister wa urimi Peter Munya augete we ndari na jiriri oro ciothe iguru ria uria ukwamurwo gutuika munini wa Raila Amolo Odinga gatagatini ga Kalonzo Musyoka, Karua na Kenneth Kitanoni gia thingira wa irigi agithurano-ini kia mweri wa kanana. Akiaria ri kaunti-ini ya Meru kuria acemanitie na arimi, Munya augete ati andu othe aria marekinyitie mbere ya kamiti iria irateithagia gucaria munini wa Raila Amolo Odinga ni akinyaniru na kwamurwo gituro-ini kiu. Oretie aikari a Meru magaikiria ngwataniro ya Azimio One Kenya kura akiuga utongoria wa ngwataniro iyo niguo ukarehe mogaruku makuna bururi wa Kenya. Sina shida na bwana Kalonzo Musyoka, ni rafiki yangu. Mimi nimemjua kwanza zamani nikiwa university, nikiwa high school, akiwa rafiki ya anko yangu zamani. Ni mzee mzuri, hatuna shinda na yeye. Karua pia hatuna shinda. Si Karua ni mama mzuri. Hata Peter Kenneth hata huyo hatuna shinda na yeye. Shinda ya nini? Ile tunatafuta ni yule ataweza kusaidia mzee Raila Odinga kupata kura ya kutosha na kampeni tuweze kushinda huyu. Kwa nini mnajaribu kuchagulia mtu na yeye anajua kuchagua? Kwani hii siasa amekaa miaka yote kweli? Hana mafikra ya kuweza kuchagua yeye mwenyewe. Mimi najua ataweza. Na sisi tumesema yule atachagua tutamuunga mkono. Ndio tuendelee kwa sababu saidi yetu lazima ishinde hii kura. Ikurikia atumia atongoria kugo ko bururi-ini ni mogereire migambo kana mugambo wao hari kuhinyiriria Raila Odinga oe mutongoria wa na Kenya Martha Karua ta munini wake akihuranira giturwa kia president matongoretio ni Senator Beth Mugo. Marauga ihinda ni ikinyu atumia gukorwo metha-ini ya gutua matua ma bururi uyu na Martha niwe ukinyanirie ikero ciothe cia kunengerwo mweke ucio. Rere mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga arikitie kwamukira maritwa maria mendekithitio kwa mweke wa munini wake agithie kumatha giturwa gia president githurano-ini kia mweri wa kanana. Atumia atongoria aria ateku bururi-ini ni meyumiritie kumuria negere Martha Karua mweke uyu. Women support Honorable Martha Karua as the running mate for Right Honorable Raila Amolo Odinga. Rekodi ya wira wa Karua utongoria-ini ikiro-ini ngurani thirikari-ini ni kimwe gia itumi iria marugamitie makiuga niwe mwagiriru makiria. Martha ndakarorwo na kiama na ndakarorwo na ati ni mutumia, ni arorwo na ciiko ciake umundu wake ati we arugamirire justice
na fairness ya atumia na arume na ciana citu thutha-ini. Manyitĩrĩire atĩ Karua nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũhũrana na thĩna wa ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, kuona ũtongoria-inĩ wake ndarĩ ũndũ angĩcukĩrwo. Rĩu mangĩingĩra na Right Honorable Raila Odinga ende kũhũra corruption, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ithuĩ tũrona thĩinĩ wa Kenya ũngĩmũteithia mahũre corruption ta Martha Karua. Makiririkania Odinga itemi rĩake harĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wa atumia kũheo mĩeke, maramwĩra ũyũ nĩ mweke mwega wa kũhũra mũrũgamo wake mũhũri. Hii ni wakati wa Martha na tunataka kuuliza kiongozi wetu mpendwa Honorable Raila Odinga, ikiwa anataka kufanya kazi, kufanyia nchi kazi, ashukue Martha. Martha atamsaidia na hii nchi itaenda mbele. Atumia aya maikĩtie mũhwa wao rĩrĩ Odinga etereirwo kũhithũria ũrĩa acagũrĩte, itua rĩrĩa rĩbatiĩ gũkorwo rĩneanĩtwo kũrĩ IEBC gũkinya tarĩki 16 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kenya nĩ manjĩrĩirie kũhũthĩra barabara ya Expressway ya ũraihu wa kilomita 27 ĩrĩa ĩrahutia taĩri yakĩtwo kuma Mlolongo nginyagia James Gĩcũrũ ĩkĩgerera igũrũ rĩa Nairobi. Nĩ barabara ĩrĩa ĩratanywo kũnyihĩria mũhatĩkano kana kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mũndũ ũrahũthĩra ndagĩka 8 tu handũ ha ithaa na makĩria ma ĩrĩa mũndũ araikaraga mũhatĩkano-inĩ. Rĩu thirikari ĩkiuga nĩ kwanjĩrĩria gũthondeka barabara ya Mombasa, Uhuru na Waiyaki ĩrĩa ĩrathũkangirio nĩ Expressway ĩgĩakwo. Hano Njoroge wa Maina niwe ũratarĩria. Thia wa ũhoro barabara ĩrĩa ĩretwo ya ngoroba na ikananio barabara ya igũrũ ĩrĩa nĩ barabara ya Expressway nĩ yanjĩrĩirie kũhũthĩrwo. Minista wa ũkui James Macharia agĩtongoria Akenya kũrugũria thabarĩ ĩyo ya barabara ĩtarahutia thĩ handũ kuma Mlolongo kinyagia James Gĩcũrũ ũraihu wa kilomita 27. I drove myself from James Gĩcũrũ all the way to where we are now, which is Jomo Kenyatta International Airport turnoff. It took me about 8 minutes only. Previously, I've driven from Jomo Kenyatta Airport to Westlands and took me about 2 hours before. So this is a new dawn for us Kenyans because this road will have a very, very big impact in terms of mobility of Kenyans, visitors. So we are very proud today to come to witness the start of the trial run, which will be done for about 3 or 4 weeks. Nĩ barabara ĩrĩa yakĩtwo na ciringi bilioni 70 cia kambuni ya China hatarĩ mbeca cia Kenya ihũthĩkĩte. It was supposed to be finished next year, and so it's been completed 1 year ahead of schedule. The GDP of the city of Nairobi in our country will go up because so much money was being wasted actually on the road in terms of traffic jams. Akenya 11,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu kũhũthĩra barabara ĩyo, na arĩa marĩmĩhũthagĩra marĩrĩhagĩra o kilomita, na mbeca icio nĩcio ikũrĩha thirĩ wa mwaka wayo ũgĩtanywo kũrĩhwo na mĩaka makĩria ya 25. Hii barabara itanisaidia kusave time and also fuel. Because from here to Athi River Junction, I used to take around maximum of 1 hour or 2 hours when there's traffic. Lakini saizi naona itani take 28 minutes, less than 30 minutes going there because there's no traffic, there's no roundabouts, and it's express. Kawaida natumia kama 45 minutes mpaka Mlolongo. Even longer times. It depends on the condition. Lakini maybe 20 minutes or even less. We want to encourage people to use the electronic to avoid the traffic jams at the barriers. Thirikari yugĩte atĩ ĩrĩ ũnyitanĩri na kambuni ĩrĩa ĩrakaga barabara ĩyo ya Expressway ĩrahũthĩra mbeca ingĩ ciringi bilioni 9 gũtura barabara ya Mombasa, Uhuru Highway na Waiyaki Way iria irathũkangirio hĩndĩ ya mwako wa Expressway. But also we are doing an enhancement to the old road. For example, we shall be putting a BRT, the bus rapid transit system. That is addition to what was there before. We are doing cycling
paths. We are doing pedestrian pathways. And so these are additional investments which we are doing. We have reduced significantly issues of vandalism. It's a crime. Farfareo itanyitwo kuhingurwo ni President Uhuru Kenyatta thiini wa ciumia nini ciukite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ogejetekiria no twabe tuhomuke oro hanini nigetha nie na kinyanjui tukorwo twa teretaga nigetha tugicoka tukurehere mangi maigi. Nie zuri coat yani hakire kuode gukuira wagirite kwagira wi sawa fio gwiraga uyu muturire urenda gwibanga ta imagine wena kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite uhurukaga ugu hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iridi kilomita 3 kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro Town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thank you very much. Ino ne domereri kuma Anka Premier Land. Tugishokeria gatho aigithia othe aria magurire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 korea maridi. Nitutumurete Mamlaka Phase 3 mugoda uturumete Sabaki River. Ukona ukorie hash avocados, mangoes, passion fruits, korosho na indo ingĩ nyingĩ. Ikemwe iturumete roi ni 250,000 na ni zero deposit. Urabatara okurihaga 20 o mweri kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Andu 10 mbere ku book ni maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anka Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We mwega, jitogo Paul Waiganjo. Guku ne Juja Farm athi kana Roiro East. Kurea Brico Homes Limited. Tukureheire project jaro muno etogo Blue Sky Phase 12. Broti shire na ready title dates. Thogora negiri magana mana ma 85 na deposit negiri igana rimwe balance ulihe na mieri 6 na wareha 50% no wajia gwaka todo mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugonda-ini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Orege atugacokereria tugakomokera orege. Thirikari nĩ kuhuthira kigena gĩa ciringi milioni 50 kweruhia ithei ithato cia kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirio nĩ Minister wa Ũrĩmi Peter Munya icera-inĩ rĩake kĩganda-inĩ gĩa thamaki kaunti-inĩ ya Nyeri. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kana nĩ rĩtanyĩtwo kũhũra arĩmi a kahũa njiki ũrĩmi-inĩ wao.
Minister Munya ari gicigo-ini gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri augite thirikari iri na mubango wa kweruhia ithei cia kahua niguo arimi magie na hinya wa kuongerera kio urimi-ini wao hari kahua. Munya augite ona gutuika na ithei nini ikugunika mutaratara-ini uriri uranjiriria thirikari ni iguthii na mbere na gutigirira ithei ciothe ni cieruhio. Kuna factory tunarehabilitate, tunawajengea new dryers, tunawapatia machinery mpya pande ya Tetu, pande ya Madera na pande ya Mukuruini. Project ile tulianza ya ku rehabilitate kahawa. Athiete na mbere na kuga ati thirikari ya Jubilee itumirite muigana wa ciringi bilioni 1.4 ruhonge-ini rwa urimi kaunti-ini ya Nyeri ihinda-ini ria miaka 5 mithiru, akiuga ati makiria ma arimi 17,000 ni magunikite na mibango ya kugacirithia urimi. Tumeleta reforms kwa kahawa kama vile wengine waliongea. Saa hii mapato imeenda juu. Ama ijaenda juu? Simeenda juu. Mambo ya maziwa pia tulirekebisha. Vile mlikuwa mnalipwa pesa kidogo. Thegia yoguo, thirikari ni rutete ciringi milioni 317 kuriukia urimi mugunda-ini wa eka 247 wa Ndirithi Agothi Irrigation mwena wa Kieni. Arimi 1,600 niyo matanyitwo kugunika. Tumerehabilitate na milioni 317 na saa hii 1,600 beneficiary families are benefiting kutoka kwa hii project, na hii project karibu ikamilike. Ukiri uguo, Munya ni athiite na mbere na kugathiriria itua ria thirikari ria kuguithia thogora wa fataraitha guku bururi-ini niguo arimi mahote kurima makiria. Kwa sababu vijana wamesusia kilimo, hawataki. Lakini tutatafuta mbinu ya vile tutawaleta kwa kilimo, hasa kutumia teknolojia na mambo yale ambao vijana wanapenda. Girifotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Nĩ harĩ ũtiganu wa mũrĩmi na mũrĩmi ũthakagira mbeca-inĩ, na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge augĩte atuĩka gavana kĩbarũa kĩa mbere nĩ gũkũra arĩmi othe a Nyeri ũkombo-inĩ kĩrĩa marimaga mekĩre mbeca mĩhuko. Kahũa na macani Thuo augĩte gaka go down harĩa Marua, thoko ya mũrĩmo marĩgĩraga hau na thogora ũrĩa mũingĩ wa Nyeri ũkaheana. Cold rooms na iganda cia kũiga itũngũrũ cigakorwo Ken West, mboga cia mĩkebe na crips iganda ciacio cigakorwo Ken East, iganda cia maguta ma njuĩrĩ kuma kũrĩ avocado na MDF nĩ ũndũ wa macadamia cigakorwo mwena wa Tetu. Nĩ tũgwaka kĩganda gĩa gũthondeka indo cia kaurũ na tiles mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa tĩri wako. Na cindo ici ciothe cirendagĩrio Nyeri taũni tondũ tũrenda ĩtuĩke city ya gatano gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa Moi Kibaki level 6 ũthea tũkamĩtua health hub, tũthondeke mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kĩmerera, na KEMSA ya Nyeri tũmĩambe o gũkũ Thaya, gathĩna ka ndawa mathibitarĩ-inĩ ma Nyeri kahuke kaimana. Mwana biashara ona endu surprise mwendo waku na kamugunda haha Gikuyu Kamango 50 by 100 na ciringi 800 tu. Ona yokorwo wina haku ureta haku na to uguo guku thitima mai ciothe ni nginyu na barabara tiwe wera kenjo nie ndina wakwa ndoka go surprise ona surprise waku we ndakwira atiriri ni karaga ukenie kani gaka you know dear I'm so confused. Let me tell you gaka niko tulitha kagera nako na ngui Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Jitagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndumiriri njega ya kumenyithia ati title cia phase 3 matu ni nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nikuo tukaheanira title ici mugunda-ini uyu mweru haha ndugamite. Mugunda uyu wi matu ndagika 45 kuma Thika town. Kwina perimeter fence na guo thogora guku gwa top care tugaga ni gutinangia
Mutinangia. Todo tutinangetie ginya 185,000 only. Lirikana site visit ni omuthenya. Wabukana ngiri 50 ugetekirio gwaka hau tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana utuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia. nĩ ngatho cia mwanya mwerekeri wakwa Brendan Dubai aranjira ati ingĩhũthĩra ndagĩka ĩngĩ ĩkĩrĩte ĩmwe nĩ ingĩkorwo ndĩ mwena wa ũregani na koguo hau nĩho tũgũtirĩhĩra mũtabũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũthenya witũ wa thaa ĩmwe nĩ tũgũcoka tũke twĩna riboti ingĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ twĩna riboti ya mwanake ũmwe wĩtagwo Jimmy wa Njũgũna waciariwe na ciara ithathatũ guoko-inĩ kũmwe koguo agĩkwĩra atĩ tũcemanie thaa icio we no uke mathaa marĩa matarĩ na niwe ũtarĩria riboti-inĩ ĩyo koguo reke twambe tũhũmũkĩre hau tũcemanie mũtabũrũko-inĩ tũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũtabũrũko witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui tũtagwo Ken wakũra. Nimukumenyithio gikuo kia James Leria Nigashagua wa Marge Enterprises. Ni murio watigaire na hasho Nigashagua Leria na Ledia Nyaguthie Gashagua. Ni muthuri wa Francisca wa Boire Leria ni ithe wa Mobi Ledia Gashagua wa Ngari na Macharia. Ni muthoniwe watigaire Joyfrey Macharia na Banis Mobi. Aciaranĩirwo na Wangari Mũriũki, Kĩbara, Wachira, Nyangari, Jackson, mutigaire Gavana Gashagua, Dr. Josephine